Murega, niĩ njĩtagwo Kĩbũi na gũkũ twaragia ũhoro wa biology ya thero. Itũmi ciakwa nĩ igĩrĩ cia kwaria ũhoro wa biology ya thero. Kĩa mbere nĩ tondũ niĩ ndĩ mũrutwo wa biology ĩyo ya thero, na nĩkĩo nĩngĩkĩendete kwaria ũhoro ũcio. Na gĩtũmi gĩa kerĩ nĩ tondũ ithuothe tũthondeketwo na thero, na kwoguo hena kĩhoto twĩrute makĩria maũndũ makoniĩ ciĩga cia mĩĩrĩ itũ. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro ũkoniĩ kĩo kĩa njorua cia thayathi ũrĩa ũrekĩkire o ica ikuhĩ mĩthenya mĩnini mĩhĩtũku. Kiumia kĩu kĩrĩga, ndege thondeke mũthemba wa mwanya ya kũrũga gũthiĩ kwa mweri na njata ĩrakinya njata ya Mars na ĩragwa wega. Ndege ĩno nĩ ĩrarekirie gakari kana ka rover kabatithĩtio Perseverance. Na Gĩkũyũ ngwĩciria ĩgĩtwo ũmĩrĩru. Ĩno nĩ mbica ya Perseverance. Thabarĩ ya ndege ĩyo ĩrerĩkana ĩrarĩ kilomita ta mirioni 480 kana 480 million kilometers. Kuma harĩa riũa rĩrĩ, thĩ kana planet ĩno itũ ya Earth nĩ ya gatatũ, nayo thĩ ya Mars nĩ ya kana. Mũndũ augaga planet atĩa na Gĩkũyũ? Anyway, ũngĩhũra mbica ũringithanie riũa na mũrango wa kũingĩra nyũmba, thĩ ĩno tũtũraga igana ta kĩng'ori gĩa ciringi 1, nayo thĩ ĩyo ya Mars nĩ ta mburugutu ya paracetamol kana gatawa ka aspirin. No ũkorwo ũkĩyũria, thabarĩ nene ũũ ĩrathio nĩkĩ? Kuma ũthuthuria wa njorua cia thayathi nĩ kũĩkaine ũhoro wa Mars atĩ gũtirĩ kĩndũ kuo kĩ muoyo na muoyo ndũngĩtherema kũu. No nĩkĩo kwĩna gĩtũmi kĩega gũthuthuria wega kana kũrĩ hĩndĩ ĩmwe tene hihi kwarĩ na indo ciĩ muoyo kuo, na kana hihi indo cirĩ muoyo no cikare kũu thĩ ĩyo. Ũthuthuria kana ũmenyo makĩria wa thayathi teno wĩ bata nĩ tondũ nĩ ũgũtũteithia kũgĩa na ũmenyo makĩria ũhoro wa thĩ ingĩ wega makĩria. Na o hau no twĩrute ũhoro wa thĩ ĩno itũ. Na nĩkĩo niĩ njendete mũno kwaria ũhoro wa thayathi na thiomi citũ, tondũ no ũkorwo hena ũmenyo maithe maitũ ma tene marĩ naguo ũkoniĩ thayathi, na he kĩhoto kũũkũrana, na kwahoteka ũmenyo ũcio no ũtũteithie kuongerera ũmenyo makĩria wa thĩ ĩno itũ na ici ingĩ cia galaxy kana njata ici ciothe ici ingĩ. Gakari gaka rĩu ge kũu Mars na kena ũhoti wa gũthegetha mahiga kũu nĩ gwetha magakuo na marehwo gũkũ mathuthurio nĩ njorua cia thayathi, na nĩguo tũgĩe na ũũgĩ makĩria ũrĩa tĩri na mahiga macio matariĩ. Gekũmoya mothe kamaige handũ kahuba, na rũgendo rũngĩ ndege ingĩ ta Perseverance igacoka o kuo nĩgetha yũnganie mahiga na tĩri ũcio na ĩmakue mothe imarehe mathuthurio nĩ njorua cia thayathi. Na hau tũrĩ, gakari kau ga Perseverance nĩ karahũra mbica nyingĩ mũno teno na gagacitũma kũrĩ njorua cia thayathi. Na reke ngũgathĩrĩre kũngĩhoteka no ũrore mĩtambo ya Twitter na ũkarũmĩrĩre hau, na nĩ ũkwĩyonera marĩa mothe gakari kau ga Perseverance karona. Na nĩ ndĩrekĩra ngathĩka hau ya kũrĩa ndaruta ũhoro ũyũ wothe nĩgwetha o nawe no ũmĩrũmĩrĩre. Ngwenda kũrĩkia mĩario ĩno na tweet ĩno ya kuma o Twitter ĩyo ya Perseverance. Ĩgũkũririkania atĩ o nawe ũmĩrĩru no ũgũkinyie haraihu. Wait, mbere ya umagare no hote kũnjĩra hau comments-inĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa Mars nĩ rĩrĩkũ? Wĩcirie ũhoro wa tĩri ũrĩa ũngĩona ta kũndũ ta Limuru. Tĩri ũcio rĩ nĩ wa rangi ũrĩkũ? Njĩrai hau comments. Haha nĩho ndaruta ũhoro, na ndũkariganĩrwo nĩ kũrũmĩrĩra channel ĩno kana gũ subscribe angĩkorwo nĩ wakenio nĩ mĩario ĩno.